So gets a 6. Nĩ igongona rĩa gũtũgonjoria arĩa mekũranĩire honge-inĩ itiganĩte rĩrĩa rĩraharĩirio nĩ Dipenda Brat na muoroto wa kũhe ngoga na gwĩkĩra hinya onjoria bũrũri-inĩ. Onjoria makĩgĩa na mweke wa kũmũrĩka ũrĩa mwaka ũkoretwo ũhana kĩwonjoria na kũringana na gũtikoretwo gwĩgũtheke mĩhuko-inĩ. Environment ĩrĩa ĩheanĩte reke njuge ĩngĩtũteithĩrĩria ithuĩ ta endia a mĩgũnda na njĩra hihi ĩno na ĩrĩa ĩngĩ ya maũndũ marĩa marahutia ũhoro wa mĩgũnda, maũndũ macio no tũgĩkene mũno na reke njuge kiuga tondũ nĩ tũkoragwo na big brothers thĩinĩ wa national government na watho ũrĩa wĩ national government nĩguo wĩ igũrũ gũkĩra witũ wa county. Koguo kĩrĩa ingĩũria the national government mũno makĩria president witũ nĩ korwo no metĩkĩre kũrora ũhoro wa kũgũithagũithia magoti, tondũ magũithagũithia magoti gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno mena kambuni marathondeka mabati, andũ angĩ marahũthĩra mena manufacturing companies. Nĩguo gũteithia thirikari gũtura mĩeke ya mawĩra, kwarahũra ũtonga wa bũrũri na kwandandũra baita, onjoria mahinyĩrĩirie bata wa magoti kũnyihio. Ihinda-inĩ o rĩu MCA wa Kĩamũngi mwena wa Gatũndũ ya mũhuro na mũmbunge wa Koinonoo na Diegon nĩ morĩtie atongoria kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Kambuni itiganĩte nĩ iratugirwo na ngerenwa mwanya mwanya. Wauga nĩ gũkoretwo na challenges nyingĩ thĩinĩ wa sector ĩno ya industry ĩno ya ũkũria na waki, nĩ tondũ tũkoretwo na challenges nyingĩ, gũkorwo nĩ tũrakora indo nĩ ciambatĩrire bei makĩria, tũkaremwo nginya nĩ kũhota gũkinyanĩria production kũringana na ũrĩa ithuĩ tũngĩenda na ũrĩa tũngĩhotithia, tũgakorwo tondũ ĩno nĩ industry ĩkĩrĩtaga mawĩra, tũtirahota kũhe andũ mawĩra kũringana na ũrĩa tũngĩenda. Magoti marĩa mekĩtwo mũno kana magathĩkĩtwo maingĩ magathĩkĩirwo maũndũ megiĩ mĩgũnda, na wendi wa mĩgũnda nĩ ũkoretwo wĩ thĩ mũno bũrũri wa Kenya ta mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru, na aikari na igithia othe arĩa makoretwo makĩithia maũndũ megiĩ mĩgũnda, ũguo nĩ kuga agũri na endia makoretwo hingĩtwo makĩrĩra tondũ wa gũkorwo atĩ gũtirĩ na agũri maragũra, tondũ marũri marĩa maheanagwo tene bengi-inĩ marambia gũkorwo na interest rate nene mũno thĩinĩ wa ũhoro wa wĩgiĩ gũcokia kĩrĩa mũndũ aheo thĩinĩ wa bengi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.